Nivega gai nigo tuwelela ate wena hinya wote yore ya maudu mwote waini mwega netuwa kaanige za tukomane nawe netuwa kaanige za tavarele no ito tukomane na leo urehete tuwakune nehiya na tuwagotia idha waki gogona nivega jesu netavarele ya beacon of hope nivega ni mahida maya utuhete na miva na mitabono utuhete nige za tuwakikia na mahida makwara mbiya nado tuetega na kurewe gai tondu tutigito lia tutari nawe oka negeza utuhudhile taulia ogieda mitabueno niyo tuwa komadi negwa dhikadhini wale tuwale Jesu Kristo tuwalega mana na mevago ya goma ule auka kakuhuruja na kuanaga ati waine wao mothe domeriri yaku nego kinya taulia okweda na negeza mesia hito na family ziti ito ituike siyakura adhimua netuwa gotea netuwa kweda roho mudherua gai kigongona kia matuine nituragu kaira hwaini mwega otuike wago tuhothera mesie meige ni nyamari kete mesie meige ena kieha mesie meige ena madhena matiga nete gai nowe jesu wena hinya wothe nituwake kwetia hinya gai waki gongona nituwago thaitha korea kwena ruwaro alea makwere ilo gai wakwa ogetuika wako mahore lia alea meana kieha kia mithe betiga nete gai wakwa niuratu ilago tinodole wakorema niwega nituetega na korewe gai tuwakune nehiya na tuwago tea oka kigongona kia matuino tuike wago tuhothera tuwe njihia na korewe gai tavarele eno tutino tutoge toria tutare nawe we adore you, we give you glory, we give you all the adoration, Jehovah God. Receive all the praise, receive all the glory, receive all the honor. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and believe? Amen. We say amen, and amen, and amen, and amen, and amen. Tuwako nyitoge ni? Na tusoke tuge kole kidogo, ne ka itirafu kage ya yare kagoka ya yora yoka. No mitabo itakuwa mitabo ni ule tutikire hamwe oka tunyitanire nawe hwaini mwega a ne beacon of hope tavarire tukure kanyitanira tugitongorio ni Bishop BK na ni tavarira ya guthondeka micie na toria mukuonete andu ameguthomete muthenya wa muthi turari oho family affairs
maudu ma mecie maudu ma guthondeka mecie tukarora kuria gutathiete ura kwagireire tugathie tukaraniria tugatereta tukanorwo na ni turaririkania atiriri tutangirwo tutingimenya na nikio ni tucokagiria ngai ngatho tondu bishop atuheaga uhoro ta uria kuri agatunora agatutara agatucokaniriria na ithuo tugatuika guthikiriria riu ri hwaini mwega ri ona niä ndä mwä raga njå kaga ngaigua tawe ngaigua å rä a bishop arenda gå twä ra tondå naniä må ciä no ngwenda gå taro no ngwenda kå ririkanio no ngwenda kå rerwo rä u rä bishop andå akwa to nä ndona nä må kä te rä ä kai wega mwä cie nä ndä rakena judy nä gå kuona judy boni our daughter nä ndä rakena nä gå kuona må ritå jamrik kå rä a sweden gä cie andå maigue ben geeks good to see you son It's good to see you all. Ni ndirakena ni kumuona inyuothe Jane na Shida, my sister, good to see you. Samson Daily to ni wega ni gukuona. Inyuothe mukite ri, mungi share o mundu ashare o mundu ashare. Au he gukorwo he na andu aingi muno ra mukite. Na ningi no utufuate on YouTube, Beacon of Hope Beacon channel. Uto like uto ede na ucoke usubscribe. Ndakwira origi atiriri ni tavarira ya Beacon of Hope, tavarira ya families, tavarira ya turage ya mwihoko, tavarira ya ngai witu aratwariria huthirite Bishop BK, tugatuika kuririkanio kuria turite, na ta kiumia githirite ni tukoretwo tukiaria uhoro wa mitugo itu kuria yuriire na ciana iria turare, especially ya twi diaspora, na tukiuga to diaspora tondu nginyo rara mararera ciana Nairobi ri, mena thina ta guku, na tukiaria muno no norikiru, riu ri, umuthi no kurumiriria ndiuri bishop ena maundu mariku riu ri over to you darling nigetha ukiarie na andu aya umere iguru ni roiga atia umere ni kututhiite na ona tugie na ihinda ria kuhoya tondu ta kuria gwitu mucii uria tumite ni kugite na maundu maingi muno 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 ni murimu wa covid king'uki giki ni giukite na gigoka na njira nditu muno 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 riu ngwiciria ndiraiguire Kenya ni hindi mena third wave na riria twari na third wave ri gutiari undu wari na cama ni kundu waiguaga nginya ni kuria kweragwo riu aku ni mathikiao tondu o wathikiria na guku kaigua guku kaigua guku riu ri ngwiroragira umuthi na ndacaya muno ngona Kenya ni hotu kinyite no ngai witu ari ogiteini giake ndari hindi aturekereirie no kuhoya tukuhoya na tucoke twike uria turerwo uguo turerwo kafiu tumenyite uguo turerwo tuikare mucii twike guo uguo turerwo twikire masks if you have to go out tugekira na social distancing ni wega gwika uguo tondu nituonete na twareherwo cindano aria mekureherwo ta ithuĩ twareherwo na mucii ni ikinyite witikire better safe than sorry riu ri ndirona tutari tayari ndirona wina mwite ngetereire ngetereire riu ri tayari vio dali Anthony Ayub karibu anko no gä cie nä ndakena inyuothe må kä te no må cie njä tä kä ria å ro rä ngä ngå geithie hwainä wa må thä kana matha o marä a å rä ngai witå nä mwega hingo ciothe na tå raga rä mwä hokeku na mwagä rä ru igå rå rä tirä rä rakira igå rå rä a maå ndå marä a mekuo na nä må roto wakwa atä nä tå kwea na ihinda rä ega abaro ngai arathiä gå tå ruta maå ndå maingä nä ngatho ndari nä tondå wa kå gä a na ihinda rä a kå harä rä ria na nä tondå wa gå tongoria nä tongoragia na mwä na thakame nä å korwo å tongoretie nä roho må theru na niä kä rä a hoyaga ngai wakwa na ngathaitha mwathani na ngoro yakwa yothe nä atä å rä a wä tä two nä ngai na agoka thä iniä wa Beacon of Hope mworoto må nene wake rä nä kä endaga thä inä wa Beacon of Hope nä kä kä må kenagia na tondå BK na darling wake nä atheki må no rä hihi å ndå å cio nä å gå tahaga å kåiga ndä athiä ngona magathaka hihi twahota kuonekana ta tå rä andå mendete kwaria tarä andå marenda tarä o itherå inyinyi å hihi nä kä hihi ndeto iria tå kå rehagä ra na ndanoiga maita maingä må no rä atä ndeto ya må ciä niä ndirä hä ndä ngamä rehe nyinamä tie gä thithi thitä tie gä thithi ona kana ngahikara ta må ndå å raroho gwä kä ra andå guoya tondå må ciä nä gä keno
na nyimbo iria cinagwo mucio giakika wa andu iri cinagwo nyimbo cia gikeno andu magathi makaira nyimbo cia gikeno makoima magathi makaira nyimbo cia gikeno makaria kinyamu twitaga kuria gwitu twitaga pirao mena gikeno kiingi muno makiria magatinia keki na gikeno makaina kinyola nyimbo iria tutainaga cia gikeno ni tondu uhiki ni gikeno ti maithori timaithori asha timaithori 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 ndengenaga lewe ngurikana muhunjio mwe handu twathiete ona ni ndethinie na wali uthoni na muhunjio cio ri ni aririe ndeto gwituika atiriri atumia ni metia ngacivu ati ciari ni cia muiretu riria arira ri agia na mathina arira akegiria maithori na muhunjio cio agikira na ni ngiigua ta hathi ogu na tondu niguo gwithiagwo ri mohuja niege kirira na agma ekirira no nyundu wandike kire mecini makwa mohujia okira wa kuure oigire atiriri ndoiga atiriri didakaja uhoro wa ngacihu cia kuura maithori makurira mbeca icio ciakio cia ngacihu ni coke tondu kiria mwarongoreria ri kuria muire twitu arathii ri gutiguthii kurirwo ndakarira ti kundu wa guthii kurirwo kogo kumweteria ngacihu cia kurira ri icio ni icokio andu no moneta thie kinyume kia uta maduni no aririe ethini wa mwathani no makiria na ni uri ngimwira ni atiriri ndeto no tumire haga na gikeno tondu kihiko uri agiathoreketwo ni ngai ni gikeno no tutalaria uhoro wa afia ci cia mucii ri kambeni moje tikirio ro hanini tuhote yani gutuma condolences citu he murata wakwa muno wa thiomo twanarutithania wira miaka mingi muno makiria ma miaka 30 twanarutithania kiwira muno makiria twandikitwo kuria ni thirikari kwa National Youth Service na tukoima kuu yani ni arugamia fadi ya Ali Chaplain agicoka tukiuma kuo nie ngithii kuria ngai ndanjirea ngai anjitire nayo nake akiuma o tugikora ningi turi o hamwe nyevandienge Nairobi tugithii tukiruta wira wa ngai na ira ni agatheremia kundu na kundu wira wa ngai na aria moe bishop muthe wa kanitha wa kuria gwitagwo Kiambu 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 aria mamui marutithanagia na muthe bishop muthe wira ari general secretary wakwa muthe na akoretwo bishop ya kwina ithu muno na igi atwathire kuhunja twathirio imwe agicoka na igi akionekana kongegei akimutwara ni athiite wega muno etagwo riu mutigaire etagwo ritwa yake etagwo bishop Dr. Hiram Waweru na ni murata wakwa muno ne Nairobi gitukirio ndagika imwe tumuhe na ihinda riu na ni ukumuona mbica-ini basi ni ngatho ni ngatho ni tukua ihinda riri nigetha tutumane kuri andu a nyumba yake mutumia wake pastor Leveledi na ciana ciake na umwe witagwo Joseph na mucii wake wothe mahinda maya ngai aramonekanira aramahe thayu aramaririkana na kanitha wothe ri urarugamwo ni ngai tondu ti kahinda kanene muno munyinyi wake nake turaga onake na aturaga ari signal in charge wa signals communication radio communication theini wa NYS ng'ima kundu kuria guothe iri Kenya yothe niwe wari in charge wa radio communications na ngai akamuteithia akahonoka nake ario muhunjia munene
na marahu jagia nake kanitha tofauti thutha onake wagwitwo ni mwathani aretagwo Kagiri thutha wagwitwo ni mwathani Kagiri ucio akoma marathi mathiko make nake muhunji uyu riu Bishop Dr. Hira Mwawero ndo ucio urona hau mbica-ini iyo yake na ni ugwikirwo umione yothe ekirwo ezumo umione yothe ucio niwe Dr. Bishop Hira Mwawero na ngai aramenyere araiga ngoro yake kuria kwega guthiagwo ni aria atheru na family yayo toiga ngai witu aramuririkana tugituma condolences ya family ya Bishop BK mucii wa Randani na makanitha maitu mothe maria me Kenya na makanitha mana maria me Nairobi twatuma labirabi citu kuri family ya Dr. Hira Mwawero Bishop twi hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya nĩ tũrĩirwo tondũ Hiramu nĩ mũrata wa hakuhĩ is a family friend and an associate bishop a companion tũikarĩte na mahinda manene mũno makĩria na ciana citũ na ciana ciao cikarĩrwo hamwe ona ndonaga ta cigũthiĩ cinyitane no maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai kuoguo bamĩrĩ ĩramaririkana for a short illness na arakoma thutha wa kuma mathiko macio mocio ũngĩ mũnyinyi wake ndanaikara mũno na akĩ ararwara aratwa thibitarĩ na arakoma rĩu tũtiena tũgũtira tũkiuga nĩ atĩa gũthiĩte kana nĩ atĩa kũrathiĩ ĩndĩ Ngai witũ aromũririkana nĩ mũndũ ũciarĩte ciana nyingĩ mũno cia kĩroho mũno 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 na arĩa othe managerera NYS aingĩ makiri na makiri na nĩ njũĩ mekũrũ guothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima Ngai witũ aromũririkana na arikane mũciĩ ũcio thayũ wa Mwathani ũragia kuo na twĩ hamwe mũno arĩa me Kenya na ithĩ tũgũkũ Randani twĩ hamwe mũno igũrũ rĩa macakaya-inĩ na maũndũ marĩa mekuo ona ngo gũkũ Randani ningĩ tũrĩ na macakaya na maũndũ mangĩ tũreka twĩna ũmwe witũ ningĩ ũtũhereire wa Darling etagwo Naomi Mecoke nĩ egũkũ na tũkamũhurũkia tarĩki ithathatũ mweri ũyũ wena na mangĩ maingĩ arata mehereirwo na kũrĩ angĩ ningĩ me Kenya tũyaine nao andũ a Ngai ningĩ mehereirwo maũndũ maya mothe rĩ Ngai arĩ oho gĩtĩ-inĩ gĩake na no mwagĩrĩru ũcio nĩ ona nĩ mũndũ mũru is a soldier in the ministry na nĩ mũndũ ũrarĩ soldier kabisa na ngoro ya gũtungatĩra Ngai Ngai aromũhurũkia thank you so much nĩ wega mũno nĩ tondũ arĩa maririkana Ni weka kwetu Bishop nitwagia na a few messages of condolences and for those who have just joined I would like to say my darling has lost a very very close friend of his Dr. Bishop Hiram Mwawero I personally did not know him but I would like also to add and say that if I have ever seen a time when my darling was affected. I did not even know he would be coming for the program tonight because he got the message at around 4 and he wasn't indoors. So when I was called, I had to quickly call him before he sees that online. And I must say it was a very, very difficult time for him. He almost could not go on with what he was doing by then. And to know what kind of a friend Dr. Bishop Hira Mwawero was to my darling, he shed a lot of tears. So I had even told him, do you feel strong enough to come here? And he said, tonight's program, he will do it because of that soldier. So once again, I can see so many messages coming in from all over, people are sending in messages. I can see even Bishop Waroi has said he sent a message. I can see Angel Sunshine has sent a message of condolences. Ben Kicks has sent a message of condolences. So we join with that family. It is a sad moment, a really sad moment. But in everything, we give God praise. Amen. Amen, amen, amen. That is what we need at this time. So do Orosio no ahutia Bishop Muno.
is a very, very close associate, both in the family and even at his colleague at work. They are working together. Natimodo wa rwara kahida ona hanini. May the Lord give the family peace and comfort, even as he comforts us. Jokiwa Westlands de Dakwana, a very close friend of my darling Bishop. I'm sure ni ona eno koro muwe, Dr. Bishop Hira mwa wawero, ura Nairobi. So it's a very sad moment for Bishop, but he's been strong, but I know him and I know what I've seen tonight. I've seen, working at how my it's a difficult time. Jane Kang then we're gonna go kuna. Jokua Westlands, no wegana go kuna Jane, my sister and dark and kuna we need gig anywhere, Ratuga, Kaya to Hedayun and go to Kohoya, even as we continue consoling that family in Kenya and so many others, because even today I've seen another minister from the Presbyterian Church who has rested, was going to be with the Lord from the PCA Church. This is our second year. Twa higeiro na tutuire nyumba. Riu kogo ni wega andu mathike na maiguo ra marerwo. Twero tutu ni njwi no harito, andu ni maroiga ni ahutu na ki no riu ri handu hagikuo ri kava gucaragia alternatives. Please more observe ra turerwo na nigetha to save lives. May the Lord comfort us even as we condole with that family of the late Dr. Bishop Hiram Awero, who was a very close friend to Bishop, my darling. Thank you so much. Yeah. And thank you for tuning in and thank you for your prayers. Stand with us and stand with that family in prayer. Mm-hmm. Mm-hmm. Thank you so much. Kona niya mwaka oyoaga gai niya kinyete kogeza ahujia. Not yoze, netodo ahujia ya toluzete Kenya. Na sikoma luzi, alia maziete kuhuruka na mwadani. Mm-hmm. Nye igimono ona mabisho hukanati miyao. Na netoko edo kanida na wamenya kiyo kia kikoli gate gari gamole igimotoe. Na siongo du ihuru joke. Ogo lego gotarie. Edi atola ashakaya netodo wa makanida kuhigo. Go koneka logo tiko iganu. Toke helio lea tewe dete. Toke helio lugatasi ya gayo omodenya. Mabisho vudyo leta igana Kenya ma apostles. Na malevrets. Na lea gayo. Oh, adwa mevini wa kehujio. Nyo gayi ale igoro. Goti maudu male marashe. Jeka na makaheta na halewe. Nagotirio do o gai atalobana ya naguo. Kuguo, ne gado ne koko watani le hamwe nani na kojikela hinya neguo. To ne jugo dolo ne hinya. Na dela mutimi wa kwa ne agakuma jigani oguo. Dile dolo ne modo wanakolo e hapwe na hivyo muna to oguo. Na dilege tekoli igo nege ku na hinyo oguo. Tiga oke genigeke oke teke ni gaga muna makiria. Kuguo le maa ne maodo tole oto keigana na gia. Na tokela gai no kwa gire ile. Netodo all the matigo dira oro ugono to kuhotana. Mwadha ni alogo osho. Togo di oro ado hanini. Na nigeza detono peki ate. Deda kume ya terere. Ate detono deke yone johovali. Nede miara gie. Na gari ya nadu. Na leke gwele. Gotile kedo gwezena. Ka deto oraria. Sika hutia meikalile ya adu. Meikalile ya adu. Todo adu matieda ya kologo. Todo modu amenye na olule. Ena ihetiali. Osho ke ihetiali uzi ole hutiere. Nye uwa gata Afrika guilty. Le ule response ya kere. Kana reaction ya kere. Nye kuiguwa weto otale modu mwega. Todo legino kwa lihoro wa kihiko. Na modu wako ya exacte. Todo nenga yulari yare. Ne uwa kihiko kiwa ya tali. Modu mwako na tele. Kabisho u ala amenya. Aka iguwa uwa mwono makire. Hado hone nega iwa mwale liya. Nya negeze rega inuwega ne kwa liya nani. Nuega mwadha nini kogania. Nego shari ya korea dole ili. Na especially adwa nyoba ya oza maki. Niyo dila iguiradha mwono makire ya. Todo le ule tia no mwadha ni agosho ole. Na mauduma ya makire. No kwe mauduma mwe maito maroka. Matarata aduko hota ko differentiate ate oyo no wanyo bayo dha maki noyo getu wanyo bayo dha maki
tondu maundu moka ri turaria reaction itu ri ni undu umwe no ona kaundu kahitara ni undu umwe haya twaria ringi cia ciana ri twaria ri uria handu horo nguri kiyo kia ngai ri riu nayo kaigwa ri tawa umizwo na ni uramenya thena no handu accept ri ukaigwa mundu utakararia wega koguo it needs a lot of God's grace. A lot of grace. Kwe mwari wale tueno. Netolo kia luige meda kuhutio. Kuhutio. Nyokuwa na modo weto Herode. Ala hutirio. Netolo waku ya muka wa moro wa nyina. Netolo wako hutio kuna ukani ni modo wa gaire. Kaire tukahota na kuhina na kori oke ya kereye. Mutumio ya mriyevio ya kiyoko kia Johanna. Nyake mudha maki moiretu ina tolo ikitu. Uleo kuina hota ni agenie. Kiri ya weti ya loke kumulegera. Moiretu ya ono wa hota na agetio kiri ya weti. Awele kwe nina. Tona kenyina na igu waga orule Johanna. Godhye kuratile. Neke yato mwoyo ahikere mwoye mutumi wa mworo wa nina. Leo mutumi ya na igu waga urutono. Nima hitia mariari na mwona kama agwete kila. Leo ule. Ake ama mutumi ya kate liyo uge oleda kiyogo kia Johanna. Na kia tine ato ya kiyogo kia Johanna hadu. Neto onuwe wazi ite kukana niya. Leo ule mwili tuwa shoka kore ya gazi kore ya kwa inagiloro ebole na idea kwa ule. Akili ya teniki yokuwe na mwana wako wako volo niwe wode kwe. Akili wakwe na kwa kia Johani. Kama kore ya mwudu wakai. Mwufati dhania wakai. Mwudoleki waki yoko kia kengaratua. Na leo ule na jeso ole. Na kinya jeso te jeso dale kwa kichwa nage. Dejo kia kitini yokiogo. No amenye tatone ya nitatona gai. Kio naga toma na kore ya tako na jeso nage wakakoja idhia. Le ule aidhuru Johanna le akwire agitio kiongo ni tondu wa guthie kuwa ni wikite uru kuoguo le taririkana Jeremia ungithoma Jeremia kuma Jeremia that is chapter 1 ugira ku ni ukuigwa mathina mara Jeremia akoranaga namo kinya le mwangari ukariri wa Jeremia 29 ngati ati ni aiguaga ruo ndeto ino karuo heagwo ndeto ria ya guthie gukania andu akaigwa tete kwenda ringi no akoyatirire ona iwa tate kwa na guthie kwaria ri ati ndetono thini wake muhuanagira tari mwaki ni maherithio marionaga riu koguo mundu ndendaga gukanio mundu ndendaga kurungwo nigetha ngai athie nayo no andu ni mwaiga guku ni kwehire ni gwathukire riu na ithu tukirehe ndetono tumire haga kuringana na ngai no ngigwo ni yakuhutia ri ira ngai aroguteithia turari na ndeto njega muno ya ciana na turari ihinda inene ati guthire irathirie no iriuka na turakia na mahinda maria magiriire na riu tuoke ino yohoro ya twandikite tukuyatiriri ati ya family affairs riu ule family affairs ire andu aingi no marigwo ni ta kuga atia na ri tuga atiriri you just leave that one that is a family affair riu ukarigwo ri family affair ni kuga atia na family affair ni ndui ni ndui no alufuku oe ka no alu no akahare Aye, neule, ne hiti ka hiti eregeta na yona hiti. Eta o aga hiti kala kere, motere, wa motere. Neule tondo, on ne hiti ka no motere. No akale ka ne dugula. Neule, no lo huhu ka ne nyoni. Neule, na no ha family affair jalo ke makie ma menya. Family affair sire. Ono go ni umiwere. No do la contemplate na jirane ne you know o yani come duduria yana come menya kuri kon deeply no rere je da twalia o wega fio ohoro wa family affairs na ekugatia no de twimo o ata usiseli na ikosi ya ka fio ka affairs mudu agota affairs na gekoneke le ule family affairs ni takugatia le unega na to dito ikete atere gainia leda family eikale e family ndatwetere gutweka family ndare ule tukeri horo wa family iria gucoka njoke kwari igori acio haha ri ringucithio rogo very briefly nigetha ngure family ri ni cia mutheba cigana kana ni mitheba igana ya family no ni kuikaine kindu family ta ya ta ithatha tu uguo cio ikaine ndare ule na sirio asie taneti na noto uthi tukiona na no goto muthe nigetha omenya family yaku ri kana maundu macio mangi kwaria ri ta atia ngeke tuthi tu oje tikirio gucithoma ogwo cietagwo tondu ore ucio na ni nigu ni cio na kuri kundu ku mutango na gikuyu na ndale ure ni kuri ya mwitaga ya family ya nuclear family
Naria mami ya nuclear family ni ka family ka galatia ni kile mutumia la muthuri na twala tuigano na tutari tuige mulo makiria akarekeria hau maudo maudo ehe leo le kuogo maudo ba mesi ehe thank you so much no ligi hali yo kigego ka yogo twira ehe yake nitake wa pia no no ya le wule hali ya nuclear family tushoka tokia tele extended family le wule ne mokemi this extended family ne repo aya tushoka tokia aluma kile ya watema our nuclear family our extended family siga dira siga dira extended family ate this is our extended family this is a nuclear family sigandira no go ko uteli orogo e deka overview deka weka overview weko moto bia to the deep lot you move no juya to eno lare digali ire ndare mudu wa ngai di ne go he hinya tu wa weka uri ngai ajirite leu ya leu le ne hare nge andu makai ma menyi ma menya ni awega etago joint family joint family eyo ni ko gathikanyo igathikanitio na yokagira ni yokaga joint family ego kakinya gwiciana na the siblings na their spouses and the children your tarule adwani no omwe othe na atumia ya mahiketie na na athuri ya ma na athuri atumia ya mahiketie na kukugodi ati adhuria atumia ya mahiketi na ya maguretu ole atumia asiyoru family yo netani ugo hikaneti wakangethe kwa mudu ugo hikaneti ya kuo na ni ugo siriete na siyana siyao etako joint family nego kula nede kula uhoro wayo nerege tuta eto siria kade family na tutia siria kade family eho etako ya single parents na ni family no dukai wa ndingi makemeta kali family no na onela wate osio ne siko osio ne siko family de yati ka acceptable acknowledged na acceptable to the community eh na tena mo no la titano ateneri diari nali to idaka mo no le ule dio kale to lo ahete yo ndio no muthi ndiri ndiri yatuika recognize wega kana gwika ati ya single family aha na kolege adu makare ma meta family ono muthi uyu ana shine mari ye komita family ona dole age athoni ni mari ye komita family adu othe makemeta gam aeta oro jugona no le gageto ageto wa kiria aeta wo jugona na kiole gageto nyadira le wure kana mais tomate que vai que aí quando está o alvoco cana que hiti depois a gente vai colher que hiti né colher que hiti o que quando está o tele leque de quatro tele olha de onde é o lago tudo colher mude está o gosto não lhe diga tu a gente está o outro que já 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 lhe está lhe diga tu a de outro diga não vai não é nem outro aí tu não está mais tomando tarefa mau manjua kwanja ona kama munyui tondo atoko kinywa kahwa okinywa kila kenge no kinywa kenyu kala tari kinywa kya jogi kinywa kya o katari kinywa kila kyuri mulo bela kya kya kila kulo o katari kinywa kyuri mulo no dinake kate no ni if kila kwa nyade kete horo nyu amaritwa ne matore hithagia looks marito le kile gile mala looks na kwa magaba le haga ndati le ule le ule kule agemeka go maritwa mao na moni akinyiria miaka 60 moni akinyiria miaka kana miaka 50 kana miaka 40 kedo na ikago maritwa make na ndeli ono tare ya family eno family ri tigo dia ikwira atago le twa yake aikwata o jene takikolo gele chari ona menama ka 15 ehe eyo family ya duma ti ma America go lista family ya weka gwatirire childless family moshie we na muthuri na mutumia we na ngari we na indo ciothe kana we na ngombe we na mburi we na kamera no tondu tuli mwana ari andu matie mona kali family matola mona gatia oani ukaiwa matie ta wanyina wali oge ona kureta ta chaita kakuruta witu ta nyiriri
tutimenya gira gwita ndu marito ma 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 kibatithio muno owa moyo marito marito muno ona mado ge kwe marito maito kole agwito nyere oge wetoro marito ta matano wero wero o machokele makolige fiyo kometa marito vio na le ule aikone macio aikago akonta ko ule na tele mwana ari na de ko kadi kwa nyangania ai ovie akonegere kiondo kana tavi kwa ngania muthuri omwe akonegere ato he bobo ya rere ya ngobe ni waigua kana ya kuhura kahwa dawa ene indo ciothe nyorere ngiona gotare family na ditana nyina family yothe to ni muthuri na mutumia matire mwana no family ni family le ule isio sio le ndako ni family na sio the sifa kamuno eno joint family ri dionago no ni sia thoni na thoni uri andu mahikanagia makaya ciana no leo gire joint family no ni gire area eyo yona goli to no kule kimya grandparent family abayo ni family ya ciana kule inyo mumeta na kama kuma ya guka la shosho yo ni family iki no family they are so strong Ernie area for me double family yes. A big glass family area otage hota ko come come separate na family la yoy kaine family affairs ni amudu na mutumia na siana siake kula kwa isa siana kana ya excel the family no rere isho sio ikio kama no family are very strong neyo nani all our family affairs o ado meao ana extended family no si ya nyu no na ole me na family yao no na ole unique your family yao neno ya extended makali yo ugo ni go family si diete no re uri then wali to ya family le na li ole na maudu maya mere nikyo de ole watu rate maudu le aya le do Are you gonna do? Maudo. Eh? Are you maudo? Ni maudo. Maudo ma family yo. Maudo. Okay, okay. Ni akila hinya muno. Ni responsible. Kola spoli na hinya muno. Deu no akejua. Then you anya muino ri. Kwe de madari dari nyaje na ni okwete njoji kimulo jawale ka na dutari to aneka ka ulo ka ke ko ka ile mudu dam weti maulu ma dameke he de laki yegi watre anthropologist I am an anthropologist to le yegi anthropologist Anthropology. Nyo kola maudu masi mwote ni jeketi ati. Le ule tukere haha. Nito na kule gotondo lu maatweka. Wakini ya kole maudu mafami rili adoli. Le ule waka kole uhoro wa anthropologist. Le ule. Daki wa atirele. Kwena family affairs. Na family affairs ili. Niyale na mwale wanyi na oge mato anaga. Muno makiria. Eka go atirele. Nogo esiri yole eka go. Eka go atia. Dia dawe siriye. Nemu mudi kile dia mwe na hida. Eta guatire mudo na ke. Eta gu family staff. Family staffs. Family staff siriye. Ti staff guatire ya STAFF. Ashatiyo. Nelo guatire. You. Okay. What staff is that? Or STUFF. Yes. Yeah. Bring that staff here. No go. Le ule ne koleke lo ke go ima high family affairs ile geta go family staff. And there is that distinction between both of them, and they are interchangeable. They are interchangeable. Family affairs and family staff. Ne ule
Then you are more than more the day that Oko Lamorata or Akwari. Near today, family affairs today is of great significance. Is held with a lot of confidence and secrecy. Confidentiality. Yeah, and secrecy. Secret. Private affairs, private business. You know, all family affairs, you know, in other terms or other terminologies are like business, family business. Their affairs now, family, that is alone, that is their own family business. Yeah, private. No, no, that is to tackle private family issues. Private. Private and confidential. No, media komaruta naja. Netolia twatulaga theini wa ma office twatulaga na kindu geta watiriri. Confidential file. Iria ikiragwo maundu maku mari very confidential. Na likure geta watiriri. Na confidential dia holder woni andu othe. Key and lock. Nyalema mufuna ni maramenya na ni maramenya kana na ni kwale geta go open na ti kwale ono mu the office no go matari what I see the office ni kwale ya kwale le wule de la kugati ya mo do akwa atiriri ati ni kwale geta go eta go open file o ni kwale eta go open file. Ogeka claim ya kusio the kana of inesia weka atia kana ne payment of allowances kana ne impress that you know it impress kana ihine ne leave eh kana ne maro oro mo the magi oro ugo na maulu ma magi oro ugo o itwaro lo agi kone claim ola orenda kusoka yo besha ilia twa kwa accountant itira itwaro ehaga yo kodogu o the elderly vena. Near Maudumayama ku open. No Nicole tell your tola with their family affairs. Nicole give private affairs, private files at Aoli, Ekrawali, under key and law, under custody, safe custody. Aoli, Neguo, Messier Etalie, Messier in a Mauduma, family affairs, na family staff, family staff, net away get open file. Are you together? Neta family. New family staff atiriri family business kana private clearly my business kana matters ya family issues ni isiyori itimenye kana gani ando anaja na sikosi sia musie na sieri yoni mo ekoyo tisia tisomo isiyo ni sio aduma kana gathe makara tenda ku kodu muna tugoce jio tuiko hani adhiye mo egesha ni lake isiyo ni sia nyu itima kana aja no mo die gushuruka na aja no rere kuri ge da kuira sita wo family staff family staff le na sio tofauti ya sioneta rere is just like an open file in an office where some of the transactions are open. They are not secret, not confidential. The file can you know, anybody can move it from one point A to point Z. That day then a mono to don't have to take a look at it is of no it is not consequential. To do le wule era yo te gena kero aluka vocha ola le to le obesha ola luta le jamu yaku ya leaf no le re confidential le kwa de kero marwa kali mono mako onyo to do e mo ishika gualo na ni onyite to da vali gere o ajo ko ka hero marwa mako ro le wule to ti we are not going to condone you are evil behavior. This is the last warning. Yeah. You cannot condone this. Go on, it is the final one. Okani ito eka hido. Eye kero deni wako lividensi. Eni. Ega shoke eka horo moholi ole wakere wa siu. Ate modogenage li ate kwe holi yate lato anyi mozi ya mga se mga dole kero tuara ba stampu la korea. Mo kali gelo ogu to no ga de lado na kiyo na ula ya tia le ule confidence yo gyo na le
ogothi urute kibaru akiu no gete ucoko yoki ati riu failo yake ni kwali clean ona ndo macoka gukabatika menyekana ni wali naki na kindu kingi na haria thini ona marwa makora ta he marwa mari ona matiario to marwa ni maekira wali reference numbers na kile file numbers na volume volumes file ya na volume 1 volume 2 kuligana na mwaka wa thira ni ukinya kihiga ya kuhiga file hizi ciothe sikaiwo wega ciatorwa kaizi oguo ne uo mesi etarie kweli ya confidence you ya kwati maodo maragos family dispute no na liwo macio mathe maodo ma mothe kama shule iwo makula wireine ate maiga go thini wa family affairs do kisimenya sia kunyoba no modo mwarikire nyale uure isio nesio sira kana maodo maige muno na open file le ah neto neto family staff family staff neno family staff le it is kile togemeta not you atelele it is so diverse eno ekuyota maodo maige muno makiria na ani okumenya kwe maodo ma family mathia na kimerera na kimerera kalu mwili etinwende kuikio ni mwana kwa fulani leo family ya nyune eno ikamenya nega kila na de to ichukuti modo sio kinya halu haga kinya it will become no longer a family affair but a family staff to dole ure hedi amakonyira kuri andu othe ri tithiri rengi eto ne oima ne oima lewe ko ima tirere from family affairs to family staff no na yoguo haya leo ure aha de uri ni guthiaga kama hinde ni maya wagikuo gikuo gititangathagwo family mutumia kana muthuri matambite kwirwo umwe wa ehera ti the la nyina kana u uri agukumenye kuria mundu cio gukinyurite ita cio imanaja that is family afia nganya ni akua to kuthi kumutangatha afia to thi kuga afia no ndia citangatho ri it is took a head of family affair. She took a family, yeah, it is family staff. My family, no my family, no my private. No, la to confidence you. No, la not the secretary of the union. Nemo, my area, Maratuka categorized. Kana kofago, then you are Mauru, Mamodeba. Dego kinya galimo ako ni wana dotu sia trashi si deto family kadia weta na luwa kati eh ukani tuna shayi eto dolere le kuladi no wana luwa ugo iko maneno luwa madu akadia weta lo luwa sikadia udikinya gichaji sikadia udina jana anda that is your family staff. It have now escalated. The information have been disseminated everywhere. And everyone has what? It is in a public domain. They will know no good. Now we know how to matter manenya. Oako adwa gine mauti de tosia olaja. Nasiraya te your family affairs. No re ule neto do akwa o menyole si atuka le family staff authority si la vi hado ona kiloge ti ka uto nyoba adwa o de ma menyire no le uda toyo le u ha ri ni o de na okoni ya tele zena ukagira ku then your family kane nuclear kane extended kane joint family kane childless family no la kane single parent family zena ukagira ku tono siere family sio sio there ni ile maundu macio no na le ugo le ile maundu macio ni mo mare yaga after ya sire egatu ka kirea to le uda kwa tele eno ege etu ka kalu maundu ma madiko that is ne ma family fulani to age kwa family fulani ni mara ile na musiba le ule macho matire ya family but this is family staff. Why family staff ni maragi na musiba na ndo ni maramenyi okay kia tutagatha kinya na radio kinya na maundu mara magi mo the media na gazeti na ndo haya akota ukoni ri ni ruga inene ya homecoming kali yale kiromea kuria gwita go kwa maiko homecoming ona mo the ndo matu akenya me aka tukenya mele te ona makari ndo This is not a family affair. They will take a family gathering, a family staff.
na leo family staff kule it is open an open file amen that you are doing kwanga ni yale ne ndo kwa family gathering ne akoyene na makoi makodo kuna makoi mara mahikete tulokana watu ingira mahikirio ne giria mamo padha ni magoka ona yamo imetela kule ya moike kule kwa leo moike no magoka ona kule ya roko na ni no magoka mekuo magai taga do kule guo de makoi ma family gathering kuake menye kana kinya lugo wetho thukuru kuri metoka ekaiguo na muobe ciathe jo cigana na mburi cigana family gathering na Naomi arega they are ready for that mukagire okay ne ni ndo mwega ndashamukira ndu nuona ino ne family staff na family staff le ikro wale open file adume na lodo wa kumuthoma ni ogeile na mitoka ni wakire nyumba ni ekire atia this is not only a family affair ikro wale a family affair Deliamwe on the drawing board. Moge siria oya mogwa kanyoba. Nenigeza moke na nyamoto togeta blueprinti. Nigeza mobi mekro nyamwe architecture amishole na maudu mwade. Muna glow blueprint na do. Adwe ikima titina, tira kwa ogiwa baria nyakanga. Ekiwa, enyitire family affair. Enyitire family affair. Ya mito la family staff. They work interchangeably. No one will look at me. I am not going to be there. My old man is going to be there. My family affair. Now they are going to be there. They are family staff. They will know emotionally. Oh, my God! Look at me. I am family. Mokai ya kalokola watire deni wa kologo ga kukagoro na nikiona ga tirire duru ali siaru metenere ogalile ogole taida kamuko kana ha deni ri kana ha ogole degi akili atia ole ni goli ni kana ole atumia nyama kema ni gweta nyama kema afa ikoba ni tondu wa kwedia munoli mak ni magura ga inyata magekira lagekiro kinyata na mehuko na uko ni kemuko kikamuko kemuko ya kuya tenja na kule Ndoka no dikapa usiga no na kabe. Ona haya go iketi hage wa teni ndoka. Ona dikiko.
No, Thank you.
That is Powerhouse Church, Nairobi. Of course, yes. Hey, a beautiful choir. Yeah. That is our church in Nairobi. Very well conducted choir. Asanteni sana. Now, once again, welcome back. This is a beacon of hope. Tavarera itoera kana tavarera ya families. No more that in a topic kijaga muno. It's very interesting. Ni toduta ni diroine kule family affair na ni kule family staff. No kule mwenye toduta ka family affair to watu wala kule family staff kana the other way round. Kwa wune turadi tu kiliti kana yu. Maudu maramago no kolome family affairs na family, na fam types of families. Nani yeah. Maudu mariko tu wako niko deal na mkana matira kwa atia. Tuvye na bere bishop. Ya, leu mamu edapi wani ma family affairs na masio ni mo makuwa wa makuwete bolikatha, makuwete bolikatha. Na kila yetu ma mesi ege na maudu maigiri. Na maudu maigiri maga dhokari, nadu makanyi itone depression nile. Ado makanyi itone maudu maria maga meka gali. Oka iguani gini meka gateri. Maudu masio mato imaga ajari. Ni maudu maita mere. They are classified. Nikole maodo ma kuhinya nililia. Me Syria na agoro. Na no marehe onagikugu. No marehe kuthukagia maodo maigimu na makiria. Todu ogiona famere bius niesi egidhuka. Denadho kila haurone na olamiona family staff. Edo kenye dinu wa family affair. Kwe maodo maoma dhuka netie. Mana kuma biashara egwede. Nyalali biashara ajega. Leu magi ya nadhoko dhoko nyigiri. Leke modu meni ya zile na itagire ni ya kiri ya tiari. Kana modu male ya magiri. Leu kange nadhoko dhoko. Na mokapa kukile la afya sisi ya nyu. Nadu makika tulele. Kodoku tutime nyani ya tia. But that is their own family business. That family business is a private business. It's a personal business that you cannot interfere with. Dwarino ko interfere na family affairs. Unless Nimako had a consent yako kuigira. Todo leke no kolo we counsel wao and you find that there are things that are not going well. Maudu ni marado kana. Leo no mori ni kiki hatu manyo le. Kuzi noti modu odo gidi kumori yoguo. Leo ule, maudu masyo ni marea mweke eti yoguo. Na marea maake, ni maudu magira ya maudu manyu. Oke wadu makiwatele, he, na famile no ole. He maudu we matama nye kalama oe. Dokuno le magiri ya meri. Dokuno ya mara ikali ya wega. Ona muda nyo gini mati ya vila mara gula ya kalina kalu. Ye dokuno na siya nisho siyo la sikaga. Mahodu maadwa ya doge mamenya. Dorelo ugotolo ne molu. Higo siyo na mwona kwa adumena mahodu mega. Aduma kenete. Aduma keto kwa wae kiyana na asio. Asio matula makenete. Ona doge menya mahodu. Me vili nene. Me mahodu mao. No we tugu ya siyo doge menya. No ne kwa hige wae. That is their personal affairs. Todo niona kila modu oluo marete na maudu mage mahigere irie ria mate ogutathuka ri magatathuka na reaction ijulu muno makale ijali thini wa mucie niona riguo kana magatuika ma ko devastate maudu ma mucie kana kuharagania niona kugo family affairs ri ni agire iro likumenyero muno na approach yayo ni kwenda ikoro ejega muno makiria Nikeza mumenye, jire ya mwule ka maudu maji, tolu kuti mwule kemu ikirirari. Mamwule le tiyeku. Noona, le ule, zini wa maudu maji, nguwe mokaga makaji ya guzie. Towa kazi ini wa maudu maji, ma family affairs. Madu magia na maudu maji, makameja meku ifakona, noona, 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 noona. Le ule, wakone kitate, noku ya duwa goka atireri. Leki, eha. Because you know, you know, you get on okay, na besha and you clock out to hard duty. No, Kira Mausa in your guarantees, Mausa in your metia. No, come to your corner, wanted to vest a hard duty. Nadu Matewaka, canocon wagon a hard duty. While you look on the Mauduma, Adamona Maudu Ureka. Now, Jerekere to Corona S. He got to. Yeah? Leule. Ali adana uta ni moe orwa eloga magere ya ke secret. Speed. Surprise. Le ule kwe famile ike ite ma ule masyo matato. Secret. Speed. Surprise. Nyaneke ke tomi. Todule ere.
goma ndarowaga na mundu utae no ndu ureka no lesiria maundu goma na tinana ira na kione kiyaku no ndi okagweka kione kiguo guo okigwetio guo it is no longer a secret le ugia kurwa na speed ri nega na kimera hale ma na surprise ri goma ukirwira hane oigwate goma ni ura kione kiyadu koguo ni cione kinyinge muno ciandu Sia la cross ye bere la ine, negita e siatuka into reality, neto doakwa na kirituta private affairs. Moka menegra gai mwe ye tekado, moka lute igogono dosi o anu, moka o hadira begoya o kurioto, then wako yoneka. Moka jiria lugo da idiraga yudusho muleta ne mwa uprani, ne mwa udondeka, ne moka onegra gai. Mwa unegra haka hile na mwa udhoreka hali mwa uhadila bebo edhe ni wa first Corinthians ilo first kala second uhoro wa kwali uhoro wa bebo tiga yado kilio nedo makiwa zirite ni edo kari bebo niwela wa gai nenoona na niwelo muhadu wa bebo le ule mwa mihadila bebo yodo sio tiga yado ekela gilu odole oleda tiga yado utagira okiwa jiri yadi uhadile bebo sacrifice ya kuhada nona liwa uguo mwale kia weko uguoli ona kwa mwe familiri leu mwa shoka mkaji ya kuweka mauduma nyuma ya muleka deni wadhiri mwana liwa mwa igani lari vieni odosho muleka li mweke na speed todo ore mwa komio do ihida inenege ate wawekatiri gomali chimenyaga hede waji ya cooperate nigeza chimenyo la operate ya tia matumire the same operation kile operational kile method kana methodology ya kunina gomada kile ndo moya kile ura aluta wena ole kali aoka na kiona kile nigeza kikuria le ule wangu no gwikana hienya muno na example ya ole ni like I think is 1973 kana 72 maida maria idi amini speed and surprise magithondeka kulia mego vie na garisi okinyo maguta na maikuwa ifaro na maikuwa garisi ya mutongoria makiruta mundu owe na gaida mini makimenya ni kuguthio na ni kwatelagire ohedi wa mini ni aguthie kuo alafu maikinyo guo ri dege cio ni ciawe magikuma una smado leka makima na speed kaida kalini na makinyita kula makaradi na idusi cio da sikaluto na musafaro gathie kulia kole adeni ni amini uravi na makona amini na musafara wakothe makaingira makingira kuoguothe makiora alio adwale othe matio mateketo hostage ni amini no mutumia jiwanga mukuru watiro na magishoka mwile kumenyeka ile tokoleke kale magishoka na kali ciona indo cio ciothe no mutumio wa mukuru wa kiliate na magishoka kwa maudu maria me kuo na goma ya si kuo na goma si amisi to goma si le ile mchini ni shuke kwa naga mchini na goma da yako ku na maidori na goma da yako eda ku to ndo me na ido na goma ya igwa nona ona lege ku lu ta na ido muno ri goma no ari haga thi na we no ni we ndo ku turaga muno to no kira no magisi ato na tuiki no ando ya me na ido na maretwa na ando ri wala ni mashara ilo kinya ni kogu ya siyanda ni maudu kuhigia na adu ni ukuni kogu maruwa gana kumuno kogu maudu mali oleka ni merele ilo dhinu wa homele family mwili ya matiyo kete ya tere mwili ya matiyo kete family skafule mamenyo ni adu odheri kisha family kia nyuna duwalea gyo odheri leke muko ni mwe halirye na muka imela aja odosho loge ina inyo ngona doge ina inyo yes na mesie ya na doki akule ule hada kwa tele eno family staff ule ona ne kinya ata wata kwa mundu agithia ka wa rutha office kwa tele ri at the last week for leave to go adapted family affairs mundu da kitire na nawe to ndemenya family ona da kuje ni personal da kuje ni mali kwa masikio no ni family staff ule no ile mundu
Family affairs. Most wife wife la hemu. Kwaga mwanari. Na makiona meno togari. Ole adagi ekire ifu la hemu. Noni ya laga. Niyame nyaga ina mwenye ya kamuhe mwana wa mudhimo wake. Na agituweka stable. Nore li. Mutumia li. Akefafaika. Afa faekari akiona medho liye alternative. Sometimes onagi kone plan B ekola wele yohole. No adu wangai ni medho uko stick na plan A kinya hali agai yale kumire liya. Todo lege plan A le weda uko ha some problems ye. Sila those look like just stepping stones towards your victory. No re ule wana ne hali wale hakali uko yatenele plan B. Wale plan B liya teni yohole. Ega kulehela vina. Ega kulehela vina wa ikatashena si iskaili. Lugadoro magia zile ziko njini mulo ole. Magia zile miaka milo kwenye. Kogu ole, plani B ka igeti ya mo Kristo. Todo na aduwa zile. Mena plani mezinu hafe asisi ya ole. Kulu adu maruwana ga modu waka hinyeleleka. Ake omu limuwe na duwa menye kano anakonono ake. Adu waka ya tile. Leu le toto tubi ya kanida toka hore ole. Toka uta yichu uje tuwe ya kuwati ya li. Leu okwe dati ya. Ne katunga na plan B to tigo vie kole ago no le togo vie kole rere and B ali ama hakaga ndo maguta make maragiria na edi abudithi andu muthenya wa sadi oro ne wa so na usio oro amaguta mo the na dia mathomera thino wa Isaiah 57 maguta mo the trandi go itiririo ri matimanite na kwi ngai kwi mage uri oraruta wiro usio othe ri acokaga ikuruka irima inireria iri into the deep seas na kuria nona kwa goma kuguo ri maguta maya mahakana guri mationekana ti mahiuta maimanete na kwi ngai na ni maguta maya na kiundu ya confuse ya ndu na kira igira thini wa kirutureka tele white magic kuguo owethi kundu kwa kwa maguta kana kuro maguta ri tabio menye history ya ndu acio thini wa witikio wao riu nao ha ha ri ni odenda uka ukwa tiriri ma afia sisi ya adole tabe omenye wega tondoru ha thini wa maudu maya ma afia sire ni ogikora maudu mamwe magi kuhingisha na afia sisi ire kaigi okora tiriri waigwa kundu kwa kiana na that is your own family affair ni dia kuna dispute kuna ragos kuna marriage conflict no na leguo leo na maudu macio magadina mbere kinyoka igwa lwe kiana na acio mocio no maudu mao dia uma affairs. We tiana nao acio nigo matarie no na ri kwi maundu mekikaga ni andu maeto ni home affairs kalule wata uthikuru kugukora tiriri ni gwakinya handu modu akoya akaya na mutumia ungi no mutumia uyu ri maikara ri gutio mundu ramenya kana mekiru kimenene ata gutarie no ri u ri makamenya affairs yona makira ciotia agakira oguo no kuri kaundu gagoka ino ne home ne family affairs yo o enyewe magi na maundu ma family staff gucho kumenya ati kubyo no cio ti urari mutumia he mutumia ogu wa mburi no na nakana hali ogu wa kando ri uri maundu macio mamenye kana ri makagia na munige wikakia wikakiria ri uri family itirathira ri tondu wa maundu maingi marathira ni maundu maria twitumagiria tari mo maitu macio tukiraga namo ati ndirenda kuruta muthuri wakwa njaga nona ona ti uguo ngaka ndikwenda kuruta muthuri uyu njaga ndikwenda kuruta mutumia wakwa njaga nona
Matuike objective mahie de ushokyo mari de wa komore ya siria de wa de kurani tatu bukana nuona alafu makaiguo goma shiro ya kijare ina kulea kongi aratani aratoshi leta aratani nio nio mate takidina kana kuna nuona ni woguo de ule family affairs ni jega muno engenyitwo toni ya nyudi magala ja diriki no inyoro mu miriki no riri ithukagira gwakinyira atiriri maundu negatively meke kale mugakira nagiririo ro woguo ukona mundu woguo ri ni thire kimuthungukaga ukonaga mundu ri mundu meri ni athire miki akira maguru ri kinya guku ri nyoimirie miki ha ukona mundu atiriri maitho ri na mari thini ri majie kumana ja ukarigo iniki kirare kirya kingi mundu uyu ukora riure ara ndo matimenya matu ni macengagia mathina meguka ni moka wako akira matu ni moimire tiga ria macaretwo uguo ukona gutukura aiga ndure wamenya uguo ona mundu aikora na thina wega piu umurore na haha haha uguo igoti ni ukumenya mundu uguo arathie ri uyu na thina wa mbeca uyu uyu ri kana mundu uyu wamurona haha uguo ti ukora mundu uyu arathie ri ikimuona na mbere ri ni mundu murakaru ni mundu murakaru ni kuri mangi mamuciarire ni kuri maria mamuciare macio matina thina no ma mundu ena thina maikaragwo ta mara ya mbogu ta tari rio ri ni megukwira mundu ena gathina kana gwake mucii kwina thina ndugetikire maundu ma mucii makurie muraka wakwa riri ihinda twina rio tiria guthumbuka na maundu na gukiranĩrĩria muno kĩhiko tiga ndiendaga ũrĩa nĩmoigaga atĩrĩ atĩ kĩhiko rĩ nĩ it's all about kĩrĩa endurance kana whatever kĩhiko rĩ kĩarĩ gĩa kwenjoywo gĩa gũkenerwo gĩa kwĩrana nĩ ngatho andũ makaina na magatũra kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ kĩhiko gĩa gũtũra na gĩa kwendanwa na andũ matũre ũguo na rĩrĩ gwĩtũ maũndũ tũrĩa carocaro ta gũkĩanĩrĩria ĩtũ maũndũ tũngĩtwo oro ũguo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ oro ũguo oro ũguo andũ makĩanagĩrĩria ti atĩ ningĩ andũ marakara rĩu ningĩ magagĩtũra marakarĩte atĩ niĩ ingĩrakara ninaga thikũ icio ndĩranjarikagande ninaga thikũ igĩtatũ ndĩ mũrakaru ona maĩ ndiendaga kũnyua kwĩ mũndũ ũrakaraga akahũtia kinya nda yake nĩ kũrakara you see mũndũ ũcio akahũtia nda yake nĩ kũrakara ngwendaga kuga atĩrĩrĩ atĩ maundu mamwe no urakare kioke gikoiga no turakare no ndukae guthuithia riu urakarite koguo ri caria solution na ihenya conflict management ri e bata muno ku manage your conflict haria murahingacania tondu riu ri family affairs ri nirahitwo very seriously ni maundu maya makiria conflict management family conflict management tondu ni kuragia na maundu maingi mundu maragucania mangi ni mabeca na andu nduramenya ati mutumia na ciake muthuri na kiga ici ni ciakwa we wa ciaku ika ati uria ungi ni uria ungi agia na mbeca guku uria ungi na ki riu ni mukanjeria tu undu wa mbeca nyamu ciroka nyumba na inyuĩ mwĩ muoyo na mbeca itirĩ muoyo nona handũ hamuona atĩrĩrĩ itere yakwa na mbeca rĩ na moko makwa na mbeca na mũthuri wakwa na mbeca rĩ reke tũcarie mũndũ ũngĩhota gũtũteithia ndũrindathia kũrĩ andũ othe nĩkĩo kwa tĩgĩani na mũndũ mũngĩhoya kĩrĩra nake rĩ ndũthia kũhoya mũndũ wothe nĩ mũndũ ũrĩa wĩna home affairs nĩ mũigaga atĩrĩrĩ we nĩwona mũciĩ ũcio tiana naguo nĩwona ũrĩa andũ acio maikaraga nona ũrĩa matwana nĩona ũrĩa mũciĩ no gwĩtuga andũ aya nona no maũndũ mamekaga ya matirĩ kĩndũ tondũ ona andũ matirĩ maigua nyugunyugu mũciĩ ũrĩkũ ona matirĩ maigua atĩa kana atĩa rĩu rĩ mũciĩ ta ũcio rĩ ũngĩgĩa na andũ na andũ ta acio rĩ mũndũ nĩ ahoyaga kĩrĩra kĩrĩa tigũkĩga nĩ ndĩramũthomeire mũthenya ũngĩ haha mũtumia ũrĩa mũthuri atũragoraga ndathika cio ti kwagĩũkĩra agĩthiĩ kũrũra barabara-inĩ agĩkoragwo ocimeni akoragwo ocimeni rĩ akĩmũria atĩ no korwo nyoneire mũthuri wakwa na nĩwe ndĩracaria gũkũ oro ũronirio kũrĩa gũthiĩ kũmũkora kũrĩa amũkorie na amuona rĩ akĩmwĩra ndigũgũtiga gũkũ no ngũkũruta gũkũ nĩ tũgũthiĩ na kĩ rĩu rĩ
athire kuri atumia ria kuru athie nida muthomire tombomire ha athie kuri atumia makimuhekirira makimuhekirira gikimukura agikura ka baki aima hau ri agithia gikoria wothe erirwo mutumia muthuri agikindiria mucii ni tondu ki kuri andu mena ugi wa maudu na inywe ri mungimenya thina wanyu ni mbeca na itiri muoyo ri na itigare mbeca itigaciara mwana ona mungiia nyingi atia no inywe mungiaga mbeca ngai amuhete hinya mutingiaga mwana na mwaga mwana ri ngai ni amuhete hinya wa gwika uguo mutariie kinya riria akamurengera ihwe nio miaka igana rimwe ndatikitie nakagia na mwana wa muthimu wake na kamutumia wake na miaka 75 ri ndetikagia nda yake no ihu riake no ikue mwana no ngai agiuka koguo na kuria gutena mwana ri ngai ari okuo na no family na ni na affairs ciayo kuria andu angimenda akumenya muno kai my personal affairs cia ni mathiaga mathiete ku mana thonde kukuna mana na mundu etagwo muna mwana thi gwa kairwa ngaki kairwa nga metagwo kairu makinyaga andu guku mahindi ukaragwo ati ni na guku mugoko ni gwathirie mwana mugie mwana mukaragwo mwaki metagwo nga kairu something ndagĩtarĩ ũmũthĩ atarĩ haha twĩre andũ aya metagwo kairũ ndagĩtarĩ ndarĩ haha wanyonetie kairũ thiĩ ngakinyagwo kairũ nĩ kairũ mũgongo Nairobi gũtũĩa ũhoro ndagĩtarĩ nĩ ndĩrakena no kũmwĩra no mũnyitanĩire na ithuĩ ngai amwĩke wega rĩu ndĩrenda kuga atĩa atĩrĩrĩ atĩ kwĩ maũndũ mamwe family affair, which are personal business, can have private issues. Mwagiriirwo ni kwaga guikana cio nicio ciranina andu aingi muno umuthi uyu mathina ma uhoro wa finance management, financial management ni andu matuite ni via private affairs ati matingicea ona mundu ona umwe kana meke ati na itura cimathumbũraga matura mathungũkaga na mundu uyu ri matuko mari exact atiriri ati twagia na mucara witu ri uria tubangite ri twendite 1 2 3 4 5 na angi ni mabangaga no marikia kubanga ciaia muhuko ri ndungimenya ni kii giukaga ma mibango yothe ko tutigwika tondu kwathi u tutigwa uicoka kurwara ri magatio makwira atiri nanga hindi wengi matuko magathie uicoka kurwara na kiria wendaga gwika ri miaka ithire ihathie ya togota riu ndienda kuga atia ati thiini wa maundu ma family affairs ri nimo mathukagia maundu na still atiriri family ningi noyo irutaga maundu mayo mamwe magatuika tari family staff makamenyekana ona matari mareka atia matari marahia tariu tene ri maundu makugia na mwana matariie hena na ihinda ri turaria ria mirinio generation hindi ya tene ri mutumia angiohire nda ri yari thiri nene muno ni family affair ni yakira muthuri ndi thie kiritwo mieri itatu thie kiritwo mieri ingi thie kiohagwo indo agathie gikuo ona mangi matiteaga kuigua ni araheirwo mwana agathie ona thukuru ithe matirathiu makatuika kanathi kirathi ati ndaronagwo no ni agiire nona riu ri agathie agikaga ati yakinya handu hana ri agekira ki agekira maternity nona tondu maundu maya mari mahuma family affairs ni wekira maternity ni makamete ngania ri anga ni muritu ndaikiragio muno ndaikiragio muno ciaragira riu agacoka ga muri akunaka muonana kara yakunina mieri ingi iri rĩu rĩ nona rĩu ciatũra tarĩ kaũndũ kahithe mũno ciagitũ ona ũti mũndũ amenyaga kaheo rĩ nona rĩu ũguo no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tondũ wa millennial generation rĩ yoka rĩ mũthenya ũrĩa yathire ĩkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna kaũndũ thikũ icio igĩrĩ rĩ no akĩrĩ arataa kana andũ a mũciĩ no ũkora atĩrĩrĩ nĩ ciathiĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ateng'anie na nda kinya mũgathethũka ĩkaĩtaga kimaria no kumbe mũthenya ũrĩa amenyire nĩ kwahĩngĩcana rĩ acoka aikaranga rĩ ndaramenya kana kwahĩngĩcanĩte kĩnda kana nĩ kĩ acoka aikaranga rĩ kumbe gũtiahĩngĩcanĩte kĩambi nĩ gũcererwo na nĩ arĩtie ndeto
Leo ule maudumo mwile mekili hati ya. Leo maga kivyo kwa na maudu. Leo umodhi yoyoli. Ni mara ile utweka a family affair. Matu kile family staff. Kwa unaona mwile na timu mwile mwile. Ni mwile na mwile na mwile. Eke teka kajini ka nini kakinye ta. Aasho kaa ya kila kaya mkaru kakinye ka mkwanyo uwo. Aasho kwa unaka. Gata ni taka tene zi. Oko unaka taka kama. Kaki utiyo. Ya leadership na management na doiga styles of leadership na styles of management na yo family o family style of leadership pa family kuligana ndio le mutule wa weku kwa family etola autocratic leadership wadhani wa authority wa wadho todo mwene kwenye roa kona haigi ya kuruta kamulera le patria ya kwa society neko inyele lio ni motura ya kwa matria ya kwa society haa ne kuruta kamulera hanini higi ya kuruta kamulera hanini le isi stela siwi kalo wana ni wogu ne ule neko vya ona mutumia kuyate haigi ya kuruta kamulera hanini le isi siya na isi hile neko inyele ona hemo ve Nyo kule kuhinyeleka. Toto kwe maulumagia geka outside kerea, matrimonio kerea. De ule, haanye kweda on a leadership style. Doka ego di kuangania okole maikala goho, kana mara yo, kana mera na goho, na ego di weke ugo waku. Ehe, oe na ke, mwegele kanio, oe na ke, tiga, diyo kaluta waku ole ya owe, na ole ala iwa dirikari niwa ese taga. Dirikari ya waku. Dirikari ya waku. Family affairs. Neguo. Nanewa ese taga. Kuli gana. Na maodoma family yo. Kuhu family affairs. Sisi ya mudule. Tiyana na siyo. Dio orolesi ya waku. Ndenegedo menya terere. Moile autocratic leadership neki. Woko na kuole. Moile leleto leise fire. Leise fire le. Feanga fire le. Nele ya. Etali na wadhani, dele policies, dele guidelines, dele rules, dele procedure. Doge menya kani mutumio wadhanaga, kani mudhuru wadhanaga, kani sialasi wadhanaga. Na yoneka nagadhini wa hivu kule kako judges, milo kwele hali ya kiagiriria. Ate fololi wa Misri le, geto wa Misri, fololi wa Israeli, kwede ya kini le Joshua kuwa, gokiaga, atireleli, gokiaga, aloele, akele ya, amo motogo lio no mwe kinyaliria ndu meka kiokile ndu magika ole agoro cia ociendaga we cia guthie gwika kiurukireka gutiale wado gutiale judiciary ati kuno gutwaro utore hedi ya muda ndu matwara gucidina ndu kana Joshua dadho lekire mudu waku hariwe koguo ri gutiale na thirikari na ni weta ole ises fire ne ule adwa ya ari ehe na yo family kuri kali uguo gwe Family ogeigira origo who is the head of the house the cabinet ya lo ti si anare ore asiraria no le gute inya ore asira sira tali no ore sira danali no ore sira behave why kiari do kona kona dina wa rola mutimi o kwato kona ogwe o kona tali we o so kali ko kona o so kona agatiwe ni muthuri agatiwe do gume menyete todo araruta watho wake na akio ikaga na akio ngeka rehe wake you see the world there maka no kuri ole hinyiririo riungi tigana nao
mind your own family affair, your family business. To look at the near Noria or Immaculate family, Menya family yaku yendaga atia na ikaraga atia tigana ona kulero miaga maturamera atumia wake ona tutari ta mutumia ngania ona twathie kwa ngani kwa ulo chama sisitari yodo muna ari go a osio kuluga chama simono ole tiana na keno wega wa kuluga aluga ngima munuko wa ngima ugatoga wega ukauta no barabara ona kana kama mukimo ole ogia karaga gatungura ndere yarekira kindu munuko wa gatunguru ah osho akumenya ikumenya ti Na legi ne kula gawe la wakuluto. Eh niye wakwa eh oleoke. Okay wa maudu malu. Ni mulu dage tehera kiyogo. Ni mulu dage katia. Oka rokota niya maudu ma family afya siya kuki. Na tulame nye kala modu ni wala alia kanale katia. Oge ziyele oleda kwa implementi maudu male ola igwete kola wera ine. Na were tigo mutumia waku atalie. Were tigo mudhulu waku atalie. Were tigo siyana siya kuitalie. Do implementi jela siya ku na procedure siya ku. Keep your own. Set your own strategy. Ate family staff na family affairs. Kitchen cabinet they need family affairs family staff within that family I've learned a lot kitchen cabinet ya family le wule dela ukatirele affairs ya jirige la gai family affair ya gai re ni ya Jesu ani agai Jesu na roho mutheru na maikara thi na ngai akioni kwa yini kugia na thi na nduri riu hedi ajiririe mu yakona gwa gya maunduri igituika family staff ikimenya kana kulu guothe kinyani araika na tondu ngai akio ati nikugie kuona araika matia tira makothie ni mugathondeke riu no ni machokia kuona na aria ngiothe ati ni kwagia undu oguo niguo muci ukwedwo tothe tukionaga tofauti na cira cenjania ati indo ici cieri na ngai nia gututeithia tia kwa ututhikiriria ha he na ndeto utukwenjira wiigue niki kiana ria muci waku wiigue niki kiana thukia kinya ciana niki yathukirie muthuri no riri maria uraigua ni megukuinyiriria ri ira ngai aguteithie umenye hare watereire ikinya tondu waka ukothie tukurukulele muno nya ni uramenya fiu ndugatoria hau urathie kaba gucoka na thutha ucokere ikinya ria kuhere wali anjiririe uri thondeke uri tres wa tereire ikinya tondu hale urathie ni haraya family yaku uri ire umenye maundu maku ucokera ni mundu kuita kamushabani wake Self evaluation, self assessment. Where am I heading? Where am I going? Where did I lose the grip? What is happening? What can I do? How can I improve this? Am I in the right direction? Let me say, it has been such a lovely evening, and the talk is very, very helpful. It sounds simple, but it's very deep. Family affairs, family stuff. And I really appreciate you, Bishop, for segmenting it. Segment wega that too many there is a kitchen cabinet, ya musie, mom, dad, the children, or maybe mom, just mom, dad. I really, really appreciate it. Ben Giggs, there is a name that told you, mono maudu maameshi, mo family affairs, not na family staff, maudu maameshi, mas your family affairs, tolero, meshi eti somo. Good evening, brother Mdad, he says, a very good evening, speaker and bishop. Amen. Brother Mdad. Oh, we need to talk to you. Let us know whether we can come tomorrow. We love you. We appreciate you. We like the. We thank God for the work that you're doing, my brother. So, we want to appreciate you.
Yes, kitchen cabinet, must be mind, yes. There's that kitchen cabinet where to a family affairs. Mm-hmm. Ngo toro ne bishop, family affairs. Ya ba kuva goita no imana kuja. Una tomo haka shiume. There are those issues that we need to be dealt with in the kitchen cabinet. Ene de to di kirumu na ene de to jeramu na ene de to adume kwenda kuririka niyo negeza. Maundu makaluti maka haku nituwa na aja. Ano makadi to do gotile mutuero. Bishop atabiena utilate gotile musi utale maundu maku. Gotile onomwe. There is no perfect home, but you can perfect that which looks like imperfect. You know, by first of all, kia na raisi umenye, veinaweha, neha, you know. And if, sorry, if there are any weaknesses, built on the strength in that family, built on the strength within the family. Yes, do the SWOT analysis, built on the strength in the family. Bishop, you know, the kuhuanidu wa families, na duwala mori tejira, na lama kumena madena, na umudogi korona, a prayer request. This is the time that we call upon the Lord, that He may guide us, that He may show us the way, that He may redirect us, that He may hold our hands, that He may comfort those who have been believed. And you know, because we want a good family. Family siya gerera sukuru tikaga na dena todo siya na gebi aisha na agemu kanizere korogwe nita na ide vuriyo korogwe muega mawira mawavisi adu mareru taga todo regi madia magadu kia todo mudo ibila na ma madena make mode na maruo make mode mwane onero gwathia iwo mwalimu kana mwanoge akimwiraka guthongudi kana gacokenya mwalimu tondu na muru daramenya kugu maundu macio mothe ma affectaga you know it's wholesale mudu gathi wabici arakarite wero kaundu kona ni mahitania na andu othe kwoguo ni wega ngai atuteithie nietha tuhote guthie rugendo oh hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kiajiriria, kia family, niguro matini. Gai fafa, ito kuhosha, natukua balalie, waino wa umuwa. Uwe muwega, uwe muagirelu, na uwe mutu yinka. Tianeza siya kujova gai, mwede nye toyo, togi watia vava. Tianego kwa kukoto nyitelela gai, togi watia. Fafa, diene rebolo wikolo gila hino. Itoke tebele ya getege ya kugiaza. Getege ya kukia otugifafa. Kiyulu yeto nuega. Oane wedo na otugiga. Kwenye na guwoko ine guwakuta famile muatani. Kutiaba okwela gai. Fafa neto herete gai. Neto nwa kwa gokora na maudu. Mali ya mapasono affairs ima mwa famile gai. Toka matiwa tare famile staffu gai. Makoleka na ganaja ona tutaitura masoti auti gaiwito neto anakoheteria ka family simwathani tugaikana umutulile ole otale intended family ikare gai vaito wana sodelia family tito na afya sisi to mwathani igesi anakora akaria Jehova gai ona komia uthio waku gai no karoria na kulukungi uthio waku gai Wavaito doka tuomeri ya gezizi, ono zi waku doka roli ya nakoge vava. Neto eto tiri ya kinya neluta vafamele gai, tondofe besha neto tiyo tetare gai ya utigizo kana ya mesie gai. Sikara kurege kenona siyona kasi ya nyige gai. Neto donole asira ige hajo hova gai, nogo ge keno kia famele kira vige kia gaga gai. Maera gai wa matune na idomo siya nene havava. Nogu okoga shira kwa family kwa di wokia gake ne gai. Goria vava ne wokaria na family. Iria gai wa mole te we mwenyewe. Iria vava siye koha na rohona ma muadhani. Iria itage gai kanyonyo do ono mwe muadhani. Iria itage ono ania siya la muadhani. Netodo wako nyi ya magolo ini maku gai. Family siri gake ya gyo datuwe na kyo. Gai wito no oto heta muadhani. Kere ya gyo datu anona muadhani. Kile ato toleto na kio gai. Ona kile ato toleto lagi ya fava ta family. Gai witu nole tunegela gai. Family afea sinesi ya gete value. Ona ukage na digano itaena getu mijo wa gai. Nale uva vago tile kendo kia vata ta dwele maigwila neti ya gai. Namo siyo siyo siyana igo kanage keno gai. Siyana sito na siranyo dawa siya kulevia vava. Toe siyane tono wako wagana vava. None maudu maya mede inuwa familia afea muadhani. Mare heke iholu he siya na gai. Maka hapa wa siya na gai.
ona ciana ingä cikoria ngai narä koria ciarätwo må ciä å yå mwana å cio agathiä kwagana nä tondå wa kå riati nä maå ndå marä a me thä inä wa må ciä wao na waciari makaiga mwana witå nä aganire ndä ngai å rotå ikugatha mwathani å rotå rekera jehova ngai mwathani ndigano ya må ndå imagana kå ngai na thä inä wa ibuku rä a gai å raria wega må no rä a maki jehova å koiga atä rä rä ngai atä ndigano ya må ndå må rå me na må tumia wake nä å mä thå rä te ngai baba itå nä kaulcha ätarä itå ä no jehova yarä kaulcha ya andå arä a twokire na tå kä makora ngai atä ndigano harä o nä å ndå wa kawaida nä rå cinä na hwainä gå tirä kwä rana nä wä mwega må ndå na ciake baba ngai witå nä tå kwä na bamä ya bä aciä na gä keno ngai ti ä rä a ä na mathä na na ruo jehova andå manakirä rä ria maruo maingä må no makä ria atumia manaherithio thä inä wa nyå mba ngai kinya ä gatuä ka nä abuci mwathani nä tondå ngai baba matuinä to rä a må tumia angä hå rwo to rä a må tumia angä rumwo ä ndä arekereirio mathä na na kå rä a angä ti kå rekererio mathä na ngai ndä responsibilities na accountabilities cia må thuri iria agä rä irwo nä gå kuo nä tondå wa bamä yake deliberately agatigania agacitiganiria jehova ngai aka abscondi maå ndå ma bamä rä yake ngai må tumia na kä rä a rona na kä rä miga cara rä ngai kana wä jesu baba agatuä ka nä cio ciroretwo igå rå nä ciana ciake nä å roretwo igå rå nä maå ndå mothe baba nake må ndå rå me o ndama kana ndamenyaga atä nä atä a ngai wa matuinä kinya gå kagä a na å horo wa abuci thä inä wa nyå mba mwathani å roiguatha jehova nga bamä rä ya bia ciä korwo nä gä keno gä aku nga bamä rä ya bia ciä korwo nä å iguano nga bamä rä ya bia ciä korwo nä kwanä ria wega mwathani nä kå rä anä ra na gä keno jehova ngai tondå kiugo gä aku kä roiga atä rä rä jehova ngai atä nä kaba kä enyå kä irio jehova ngai handå ha kå ndå jehova ngai kå rarä o iria nå ru må no makä ria ngai na gå tirä gä kä ro gå tirä na bamä ya bea njega mwathani å roringwo nä tha jehova ngai nä wega mwathani nä tondå twatumia iki ngai ona arå me to horo wa maå ndå marä a mekuo ngai ona angä nä maratuä ka molested nä atumia ao ngai ona makatuä ka inflicted some injuries thä inä wao mwathani na rä u mathani magakira na mathä na macio baba mamakamakirä rä ria tondå nä arariguo rä u ndatigana na må tumia wakwa rä rä u rä andå mariugaga atä a na må ndå rå mehingo ciothe nä wokuaga mahä tia ndatigana na bamä ä no yakwa na ciana nä inenä ire rä rä u ningä ngai kå rä a ngaruta må tumia ningä hikia nyanjä rä ria ciana rä ngakinyia ciana ta ici ha mwathani må ndå rå me å cio agakirä rä ria nga akahinyä rä rä ka ngai kinya angä makäruta muoyo mwathani angä makahinyä rä rä ka ngai kinya makarwara irwo na cianda jehova angä kinya meciria magathå ka jehova hoi ngai nä kaba å ngä å ka gatagatä inä ka bamä rä ngai kå gä a na bamä rä ya bia cirä haga gä keno iguano ngai ngåria mbeca nä kå ciarutire ruo rå ingä ta rwa gä kuo ngåria mbeca ciokire atäa ngai na ciarä cia gå tå teithia mwathani ciarä cia kå rehe gä keno mwathani ciarä cia kå tå hingä ria mabataro maitå ngai ndä rä u mwathani rä thä inä wa bamä rä ya bia rä breakage ä rä a yonekanä te rä separation ä rä a yonekanä te rä devastation ya må ciä å rä a yonekanä te ngai rä nä kiugo mbeca mä ciä mä ingä ngai må tumia agä a na mbeca na aruta wä ra akaga bata wa må thuri rä ngä må ndå rå me nake aruta wä ra na aica mandarakanagä na maå ndå baba akaga bata wa må tumia å rä a manjanä rä irie nake tene baba ona rä ngä jehova ngai nä kå rä a nä mwaimire ribacikara babazaya ribakurakanta ribababazae maeridiuma ciakara bababakuntiri kaida maeridiuma oikwe må ndå rå me waimagaririo nä må tumia na ciana ngai
agitwarwo airport Jomo Kenyatta airport Mwathani ati oka gucaria green pastures baba nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Ngai na akĩmera ndabanikiwo kũrĩa ndathiĩ no ngacoka na harĩa ngakorwo nĩ inyuĩ nĩ ngamũgĩra mũtuĩke ta niĩ o ta ũrĩa Jesu erire atũmwo no oka gũkũ Jehova Ngai akĩbureki akĩburichi maũndũ marĩa marĩ ma bamĩrĩ ya fea maũndũ marĩa mamwarĩrĩtie Ngai wakwa akĩona angĩ ega gũkĩra acio atigire akĩona manyũmba mega gũkĩra arĩa atigire Ngai akĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ ĩterĩgĩrĩirwo Ngai na ĩtoĩkaine ya gĩthiri Ngai na arĩa marĩ kũrĩa mũciĩ makĩanjĩria kũrĩa thĩ na Jehova bamĩrĩ ya thĩ acio ngiuma kũu Ngai ũĩ Mwathani bamĩrĩ ega kuwa Mwathani akĩanĩrĩirie Mwathani nĩ kaba ngĩringwo nĩ tha Jehova Ngai we Ngai bamĩrĩ nĩwe kĩanjĩrĩria kĩayo mũtwe wa bamĩrĩ nĩwe Jesu Kristo ũũ nake mũthuri ũroiga nĩwe mũtwe wa mũtumia wathiire atĩa Ngai gũkĩgĩa na revolution Mwathani maũndũ magĩcenjia baba atĩ mĩciĩ ngĩngaire ũĩ baba Ngaire ũguo gwathiĩte raini ĩyo rĩ ĩkĩgarũrũka atĩ we nĩwe mũtwe wa kanitha nake mũthuri mũtwe wa mũtumia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ya thĩ aciingaire ti andũ othe mamenyaga ti maũndũ maimĩte na nja no nĩ kwagarũrũkire mũtumia agĩtuĩka nĩwe kĩongo nake mũndũrũme agĩtuĩka nĩwe kĩongo gake nĩwe mwĩrĩ Ngai ũĩ Ngai na tũrathiĩ kanitha-inĩ ĩno mũkandara mamacaya ũĩ tũkaruta wĩra kana tũkahunjia baba ũĩ tũgathiĩ gũtuĩka a kũina na kũpraise Jehova tũgatuĩka a gũtaha atumia arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ Jehova ũĩ Jehova Ngai na mũtumia ũcio athiĩ gwake akiuga Jesu nĩ Mwathanire agaikarĩra mũthuri kanjia kwĩra mũthuri nĩwe ĩko mũthuri arĩa ĩgatuĩka baba njoru akaiga reke ndĩnyihie ũĩ Ngai baba noguo tiguo kiugo gĩaku gĩatariĩ ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso baba atĩ arũme endaga nĩ atumia anyu na inyuĩ atumia mwĩnyihagĩria athuri anyu Ngai witũ bamĩrĩ ya thĩ aci nĩ ciacenjirie Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ bamĩrĩ imwe Mwathani Ngai atĩ arũme matuĩkire nĩ wa kwĩnyihia nĩ makura makaida ũrũma mamacokorĩ kandara mamaciakara mamaca gwathiire atĩa Mwathani ũĩ Jehova nĩ kũ maũndũ mahĩngĩcanĩire Mwathani na andũ mekanitha Jehova na andũ no marathioma andũ no maratuĩka athuri a kanitha magatuĩka maelda magatuĩka madikoni magatuĩka marĩrinda na gũgĩkinya atĩ gwakinya nyũmba rĩ atĩ nĩo menyihagĩrio nĩ arũme nĩkũ magarũrũkĩire Ngai ũĩ Ngai rĩkuo nĩ tha baba especially bamĩrĩ ya mũthuri Jehova Ngai rĩu ningĩ baba rĩ nĩkũgwathũkĩire maũndũ atĩ athuri nao baba rĩ ũraiga mahoyage mambararĩtie moko mao na igũrũ atĩ nĩgetha mahoyagĩre bamĩrĩ ciao Ngai nĩkũgwacenjirie Mwathani moko marĩa moyagwo na igũrũ rĩ nĩmo maranyita atumia ha gĩthũri akamoya rongũnyua ikobi agatuĩka wa kũringa mũtumia ikobi agatuĩka wa gũthinĩkania mũtumia maima nake kanitha-inĩ kobi nĩkũ moko marĩa moyagwo na igũrũ kanitha-inĩ riba kaida moko marĩa waigire makuaga anointi moko marĩa waigire makuaga riba kantara mamacaya nĩkũgwacenjirie baba
Nikikia lele kia kiki mwathani. Ate moko macio athuri moyaga kanitha-inĩ rĩ. Ningĩ makinya mũciĩ rĩ. Obia cia mũciĩ ciathũka rĩ. Moko macio rĩ. Magatuĩka ma kũhũa ma mbara mwathani. Jehova ringwo nĩ tha Ngai. Bamĩrĩ ya Obia ci Ngai-inĩ. Twoya maũndũ macio Ngai. Wathondekete ya maũndũ mega. Andũ mendane maiguane. Andũ matũre na gĩkeno Ngai. Tondũ mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ wathani. No mũkuhĩ kũrĩ andũ amwe Jehova. Mwĩrĩ ũyũ no ta kĩruru mwathani. Mũndũ angĩremwo nĩ kwĩnyihĩria mũthuri ũrĩa wamũgũrire rĩ. Nake nĩ akũgũrwo na mbũri rĩ. Nake gwathirwo nĩ atumia makĩinaga kwao mĩciĩ rĩ. Na gũgĩkwo maũndũ manene igongona rĩgĩthiĩ na mbere rĩ. Atĩ makinya ningĩ na gũkũ rĩ. Ũrĩa watwarire maũndũ macio mothe mũciĩ akĩgarũrũkwo. Ũĩ Ngai ringwo nĩ tha. Tũthondekere mĩciĩ. Nĩgetha twagĩrie kĩgongona baba. Atĩ athĩa ci cia mũciĩ cikĩgarũrũka Ngai. To mũtumia na mũthuri. Ona ciana. Maũndũ magekwo Ngai. Ciana igacoke ikagarũrũka aciari. Ngai cikariganĩrwo mũciari no baba. Atĩ gwĩ ciana cirũgamaga ũguo kũruma nyina kana kũruma ithe kana gũcinorana. Kwĩ mwana ũtangĩguo gwathĩkĩra nyina kana ithe. Na rĩngĩ areretwo nĩ single parent arĩa twagweta haha Ngai. Na rĩngĩ Jehova Ngai agĩthiĩ atũraga thiaga moko matheri Jehova. Barabara ciothe cia Nairobi no ũcio. Airĩtu arĩa thaka Nairobi no ũmo. Na mũciari wake agĩthiĩ agathiĩ moko matarĩ kĩndũ. Arĩa angĩ Jehova Ngai rĩ. Nĩ moĩ gũthiĩ kũrĩa kũngĩ na mageka maũndũ mega. Ona gwetio mbeca cia gwakĩra andũ angĩ magatũma kwĩra andũ mena thĩna. Magatũma gũgakwo. Na kwa nyina arĩ na ithe rĩ. Gũtũraga ndoro. Ũĩ Ngai. Ũĩ Ngai. Angĩ makerwo kũrathiĩ gwakwo. He mũndũ wĩna thĩna mũno makĩria. Nĩ aragwanire ona ona. Na akarutĩrwo Jehova. Tondũ ona andũ akũmwĩka ũguo. Atĩrĩrĩ Ngai. No kwao mũciĩ gwakinya kaũndũ ka bamĩrĩ rĩ. Akariganĩrwo akoiga nĩ arathĩnio nĩ aciari. Bamĩrĩ ya Obia ci Ngai nĩ ĩcokwo nĩ gĩkeno. Bamĩrĩ ya Obia ci Ngai nĩ ĩcokwo nĩ riri. Bamĩrĩ ya Obia ci nĩ ĩcokwo nĩ ũiguano. Nĩ ĩcokwo nĩ gĩkeno Ngai. Ũrabacika ũrababacaya. Ribaku ribacaka riamo. Riba kandiria bazae. Kuri bakanda riba mamazae. O riba. Hunde aigua roho wa Ngai akĩhinyĩrĩria. Atĩ wĩikaĩra wĩthũria mũtumia ũyũ. Rĩu rĩ. No kwĩnyihĩria ũrĩa ũngĩ. Na makĩria arĩa marĩ a nyũmba ya ũthamaki tondũ gũtikĩhũthia kũnyua njohi kana gathiĩ ũmaraya. Mũrĩ inyuĩ mwĩyũria atĩrĩrĩ. No inyuĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihĩria ũrĩa ũngĩ. Nake mũndũ ũmeyũria atĩrĩrĩ. Ingĩaga kwĩnyihĩria mũtumia ũyũ rĩ. Ingĩaga kwenda mũtumia ũyũ rĩ. No ũngĩngĩenda. No ũngĩngĩenda. Nĩ kũrĩ arũme. Nĩ tondũ wa kũnyarara thuri ya atumia ona mangĩhumba atĩa. Ona mangĩgĩa na mbeca cigana atĩa. Ona mangĩthondeka na mbeca cigana atĩa njuĩra kũrĩa kũngĩ. Aingĩrio nĩ kĩnyararo ndendaga mũka. Nĩ amũnyararĩte. Na nĩ ahotaga gũtheka na kũhunja. Na kwĩra atumia angĩ nĩ marĩ cimati no wake anaremwo. Wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩwe ndĩrongoreria mũndũrũme ũyũ. Ũngĩkaa gũkenerera mũtumia waku na kũmwenda rĩ. Ũngĩaga kũmwĩra nĩ ethondekete wega rĩ. Ũngĩaga kũmwĩra indo iria ehaka nĩ thaka rĩ. Ũngĩaga kũmwĩra karatũ kau nĩ kega rĩ. Nĩ kũndũ wa kũigua wendo ndũrĩ naguo rĩ. Egũthiĩ kwĩrwo no. Gĩtĩkio mai magana onja. Kũrĩa marathiĩ kũrwo nĩ athaka. Kũrĩa marathiĩ kũrwo nĩ mehumbĩte wega. Kũrĩa marerwo mena karatũ ka goro. Kũrĩa mara appreciate-wo. Kũrĩa mara acknowledge-wo. Ona mũtumia atarĩ na bata wa kuma na nja rĩ. Ona ongorwo ndekwagana rĩ. No nĩ arĩendaga andũ akwĩrwo ũguo. Mũndũrũme ũyũ. Mũndũrũme ũyũ. Mũndũrũme ũyũ nĩwe ndĩrarĩria.
Jehova wa ngwe atene Jehova. Hore ya mutumi ucio waigire niwe mukagu ataniere. Mwete muno makeria. Tondu wendo uma ngoro-ine ya mundu. Ti meciria-ine. Agikorwo na mwenda ti na meciria ri. Nikio ngoro yarikire maundu mangi. Ungiruta atia wendo na nja. Nikii nikii gitumi. Nikii kingituma mundurume uyu. Ucemanie na mundu ungi. Omoiga na omukombore ya nyumba. Na omuteithagie na ahuane ta mutumia waku. Ngai arakuria atiriri. Mutumia uyu nikii ungiakite. Na murage nyuothe nyumba-ini ya Ngai uima eriba. Uiriba kandara mamaco kuri andu. Ona andu makuhabiteti mwathani. Uima igiro nyumba yaku akawaingara matingiona tari undu mwathani. Ona atumia magatiga athuri ao Ngai. Na magaikaria na arume angi matekumakara matiri na thina mama. Ui Ngai kiruka kiria gikuo giguthie ku mama. Twakuhoya Ngai. Twakwambararia Ngai. Thondeka mici. We uhaririirie kwenda guthukia giikaro giaku. Ngai arakwira atiriri. Tiga guthukia giikaro kiu. Tiga guthukia giikaro kiu. Ngai arakwira meciria macio. Ti maguthondeka na ti makuhahura ni makwinina hari ororete ni kwinina urenina coka we mundu wa Ngai ugie na maciaro ma roho wicokere na uthie kanitha-ini kuri uthiaga tondu roho wa Ngai arahinyiriria kuri aria mena maundu na mari o nyumba-ini ya Ngai na no marathie matu-ini na thiini o wao kwi maundu mamaragiria maneka wana thie ukaigua muhunjia akiuga tea muthuri waku no mwenyihagiria no we ni uramenya fio we ni we nyihagirio no gateo we na we mundurume urathie kanitha-ini na muhunjia akoiga atiriri tea muthuri wa mini eda mutumia waku no mukenagie na ni uramenya fio no cosmetic we hakite ngai atea wendo gwi kuri uroragia wendo waku atiriri Ngaire Ngai ni anogete niwe Ngai ni anogete ni meciria macio enamo Ngai ni anogete ni ndiganu iyo Ngai ni anogetwo ni kiikario kiu gia kuiana na guikarania na ukimenyaga biu wena mutumia ukimenyaga biu wena mutumu wena muthuri arahu thiini wa maundu maria andu marakua ukaigua ni makiaragithi ndarari na mutumia ungi githi ona ungi ndarari na ungi ungi ndarari na ungi oh my God Ngai witu tukareke kuhuane uguo tondu ndanona muhunjia Bishop kurigitwe guthikwo ku thutha wa kumenyekana ari na atumia mugwanja oi Ngai ringwo ni tha ni wira wa nyumba yaku Ngai andu mahangiire maundu maria mangi na ni tondu wahunjia kumero ya gutarie ukaga uguo Ngai we mutumia uyu na we muhunjia na ni warathukia giikaro giaku na ni uramenya giikaro giaku ni wararia Ngai ndari hamwe nawe to ni athurite ndigano uramenya ni warathondeka ndigano biu na ni urera andu mwathani agocwo na ni urera andu ukamaigirira moko na ni urera andu uria wetikitie nawe muhunjia Ngai aroringwo ni tha mundurume uyu ni uramenya biu ni kwambandoni famili yaku biu na no urera andu njira ya matu-ini na ni wamiambandonire biu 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 kinya ciana cikaigua ugitwo maritwo makarigwo ni uretwo uguo ii ni ithe uria moi uretwo pastai kana ni ithe ungi mugeni oi Ngai uroringwo ni tha ni tondu wa maundu ma famili ya fia cireke kugia maundu mega matunda maria kenda ma roho Ngai reke makorwo me mucii Jehova wega Ngai wega Ngai reke turutagire famili citu na tugacihandira mbegu o kuri uri mitwaragikorwo ni kuri uthomaga kana ni kuri Ngai aku uroteria tondu ucio ni wendo wa mundu ti mundu wagio ni gukwira kuri ukuhanda kana kuri ugutwara thanksgiving no kuri ukuigua kindu kinyitagwo yangikorwo nduri kanitha uthiaga ya mundu twara gicunjiga ikumi no nekere hari uregwo gweteithitio
no agikorwo he handu uthiaga no we na muhunjia na no ingira kalira yake na we muhunjia na rekolisha kuje ku ko utwara gicunje yaku ya 10 no ndure murigiriria gutwana njakire akingi yothe ngai angikorwo angigwitira ni tondu andu othe me mugundini wa ngai no gicunje ya 10 kana kariko kala murete na muhunjia wanyu twara kuo no wira wa ngai Logama na ministries ya gai ili asiye na manaroho wa ma todo wale ga weko guo kuri angi mararogama na ijisia mweli na maundu ma guthira na gutire kuno cilo etiano no waro wa mutheba na aria marari horo wa ma na horo wa gai ukaigwa ndogota na kumwikinyo na tieni yaku gai wa matune ndagweta ohora ndu gai aria manoho de kurogama na mawira maria mama gai de kurogama na dukata iria cia ma gai ona ngemano ho makanitha maria mathomaga matirutaga kinya icunjo cia 10 gai family ga go cafe asi ne tole marige tole afya cia nyumba ya gai aya giometete kurogama na huduma balibali amutheba maria mbagidalina na banaba si gai marogama na huduma balibali Gai wa matunene kuri andu hete besha noga cirathima ndegetha maroga magena ndukata ciaku ira ira mahendeto kani online to online tikerumi ndekanitha ngai uraoneanire na online andu ni mahunjagirio na makahonera kuo na mathina mao makehera ngai aria mangeiwa mekuhanda mbegu reke kirekage na mundu kana nugune aria maiguwa ni megucokia thanksgiving ni ndatuma na hunjuri makaiwa njega kana magatarwo matikana remero ngai Etege suje kia oge iko miga hile. Matuare kanile inesi yao. Etege koda ina kanile hali. Niatuare hali agora yake kwe na kuhada. Nwe gagai. Dago shoke liya gadone domine nino tuhea naga ya family program ugai. Nili ataki nyingi mono makiria. Ora ndo ingine mame tigire ete. Nito ndo kwe marona ndo maikagiri yo. Nito ndo adumatida ya uki nyagosi ya ane kiko kia gai. Ete family affairs yeno. Nia gudonde kado. Matio kia uvye matu ine gai. Matio kia duwa faka in the community. Matio kia duwa faka in the society. Dei ni wale tuwalea Jesu. Dao shokeri ya gai igado. Tola adhime na motumia wako wa gai. Tue sila geri ya noto huba geri ya nalili wako gai. Ona siya nasi ito gai. Ile tu sapota gana ajela siyo de gai. Kumana omi Jehovah gai. Na nyoba yake. Kodhye damale sina nyoba yake gai. Godie Bernard na nyumba yake gai. Godie Boni na nyumba yake gai. Godie James na nyumba yake gai. Godie kwe magi Jehovah gai. Na godie wekeni Jehovah gai. Mwana ni maririka na baba. Nesia na sia dugata sia ku Jehovah. Odwe wode trawe kani to lwa hotu gata mwana ni. Totile na kelo tuwele gire ile Jehovah. Hedele muha mwana ni. Mara adhi magere ya mekulo kama na iliwe gai. Na mwodo wadhe wa naiki ya kedo ya ke Jehovah gai. Ona ya tole elile tuwe naka project kanini tuleka gai. Na marato ikiri ya kedo gai. Mwadha nileke makari vika na abewe mara hadile Jehovah. Ale amana roga mana hivyo usa kukusa poti gai. Mwadha nileke maririka na yole mekile edwa kuu gai. Na ale amana ya sile we kogo makohone rohoge makamenyaga. Neto ama uholi vya Jehovah gai. Netondo no kinya waku nyoba kuye na fudi. Niwe gajoha mwene na waika. Netu wakuosha, netu wakubaria, netu wakushokiria gado. Dei ni wale tualea Jesu Kristo mwadha ni witu. Amen. Wow. Hallelujah, hallelujah. Father, we thank you. Father, we give you praise. We honor you. Thank you for giving us such a good opportunity to come to you and talk to you. We honor you, we glorify you. Thank you, we surround your servant with the precious blood of Jesus, that no weapon fashioned against him shall prosper. Thank you, Jehovah God, for using him in such a mighty way. May you guide him, may you lead him, Jehovah God. May you shield all his ways and his works in the mighty name of Jesus. Thank you for this opportunity that you have given us. Thank you for sending your servant that he may come and remind us, even our family affairs. We cover him with a hedge of protection. Thank you, Jehovah.
thank you that nothing from the enemy shall come near him. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. We thank you even for this program, Beacon of Hope program, the family program. It is not an easy program. There is contentious issues that are discussed. But I thank you, Jehovah God, that you have given your servant the utterance. You have given him, Jehovah God, even the confidence to tackle issues that nobody can tackle. Not many people have got the confidence to tackle. I therefore pray that, Jehovah God, that whatever he says, my God, it shall not fall on ground. To fall on fertile ground, that families and lives will be transformed, lives will be changed for the glory of your name. Thank you for the many testimonies that we have received, my God, that through the Beacon of Hope, things are changing, families are changing, lives are being transformed, all for the glory of your name. We thank you and we give you glory, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for using us. We cover every person who is here with the blood of Jesus, that any needs that they have, may you meet with their needs according to your riches in glory in Christ Jesus, my Father. Thank you, for you know each one of them. You know their desires, you know their needs, and all what they desire to see, Jehovah God, that you may meet with them. Thank you, for you know them all. May you meet even with their families, their children, their grandchildren, their siblings, their parents, Jehovah God. We thank you for tonight. We thank you even for tomorrow's service, Jehovah God. May you continue walking with us. Thank you even for our nation of Kenya, Jehovah God. Yes, Father, we cover every corner of that nation with the blood of Jesus. Yes. We rebuke you, Corona, and we tell you cannot take any more of the servants of God. Yes. Corona, you have decided, you have taken so many servants, and now we put a stop. We tell you that you cannot have any of our servants. Yes. You cannot have any of them in the mighty name of Jesus. Yes. Kenya belongs to Jesus. Yes. We refuse the report. The rest on peace shall not be typed on any of our relatives, any of our friends, any of the people associated to us. We cancel it. Therefore, we warn you, we cannot have any more of them. Yes, you cannot have no more premature death in the mighty name of Jesus. We rebuke it. We refuse it in the name of Jesus. There will be no more premature deaths. Father, we remember the family of Dr. Bishop Hiram Waweru. Yes, Lord. And your bosom, Jehovah God, as they mourn. It is not easy, Jehovah God. But I want to thank you for you are reminding us in Psalm 34 that in everything we give you praise. Even now, Jehovah God, we are thanking you. We thank you. We honor you, Jehovah God. May you continue comforting them. Your hand is not short. You are able, Jehovah God, to reach unto them. They will never be called orphans. Their window will never be called that nobody will ever refer to her as a widow. Jehovah God, you will walk with her. You will continue comforting her. You will continue being with them in the mighty name of Jesus. We give you praise. And even any other family who have lost dear ones. So many in Kenya have lost dear ones through this COVID, my Father. But right now, Jehovah God, we send you to those hospital beds. Yes, we send you there, for you are able, Jesus. Heal those who are ailing on those beds. My God, cover them with the blood of Jesus. Yes, we refuse. We refuse. We refuse these many funerals in Kenya. Jehovah God, you are able. Riba Sheke Babayande. You are able, Jehovah. You are able. There is nothing that you cannot do. Yes. Oh God, we cry unto you, Jesus. We cry unto you over the nation of Kenya and all the other nations, my Father. We refuse this corona. We refuse this corona in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your people. Thank you, your servants. You preach. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We give you praise and honor. Niwega, guys. Niwega, niwega. Harata ito, negado. Nijue netuwa kiria. Nomba hii damasi yomoi mama gai. Ona mago shokeria gai gado na kuhoya na kumuita to niwega. Ona tugi kama udumare magi mo de tureka na tuliga niruwa niwe mwe tuliake. Nanuwe mwe na idue. Nani gake na niyario de mwe tekira kukirele ya ginyariwa na muige hile. Nidu mahoya na omu. Prayer is key. Tutari na mahoya. Iti kudoto ngezi. Na yu nidake na. Na yuwa the muge na hidari yaga. Na ude mudika ni yole. Jimudio na vere kulidika na familia. Mudika ne kuhoya la bishop muno. Ni ala iwa hute tiyo ni mungu tigone mura atawake. Dr. Bishop Hiram Waweru. Mudio na vere ukihoya la familia. Nga ya momere liye. Ona the BK family. May the Lord continue comforting us. Because it is not easy to lose a loved one. Nahi, dayo wa gai. Gaya tweke wega, natuhe dayo. Leu gyoka kule ikia negoda ukuririkania, that not to ralijikania. Dole numisho wa mwerina Easter ne kinyire.
to send money home to support your family back home, use TapTap. The actually TapTap is very easy to download. You just download Ushoke. It is the easiest. And so far, it has not been beaten by any other. It has still the highest rate of exchange. Even today, I check every day. My promo code, Liz254, LIZ254. Onaweda ko download utume bao wemwe uloratumira na bao 11 ni pesa nyingi mno watu mabao 5 igakoro ibao 15 watu mabao 10 igakoro ibao 20 wahagite offer teo niki na uririkane nigetha ugie na offer yo no muhaka utumire promotion code ya Liz254 so tuma kitu nyumbani especially this time of Easter ugitumira aciari ugitumira arata na ngime na andu arume thibitari okay to support ya dumoshie. So use TapTap Send. It is one of the easiest, the cheapest way to send money back home. Let us support each other. Let us support families back home. So we to shema niye rusio na keda. Udomo ya geko yu na doa mushi ne joe ne muri uo kafiu. Leke ito dikiriri, leke ito ekio. Mwero muti koi magara leke ito dikiriri. Guliri kani idu yu in our second year. In our second year. Uliwa nyuba. Tutirana ya natodu unu kujitewe. Kana sida no mwero wali. Dio tuwa zesiru watena na tutiri tura atu yuka dutura. Kana tutiri tura akurama tu hukana ukureru. So let us demystify this, all this made. Waki nyeronde uvesho sida no diyo vesho. It's your choice, but I would really recommend that when it's time to get that vaccine, go and get it. Better safe than sorry. Utareke tap. Ngeda tuketo nisiri. Ni aje wase. TapTap Send Money Transfer has launched its app in Kenya. Send money to M-Pesa and Kenyan bank accounts. Send money quickly at the best rate. Hassle-free. Available in the UK, France, Italy, Spain, Netherlands, Belgium and Germany. Tumaki too. So once again, we want to appreciate you for joining us tonight. It is Beacon of Hope program, and tonight the program was on family affairs, and I really want to thank God for all of you for being here, for supporting us, for always being with us. And if you want to be a blessing and you want to support the ministry, the account details are there, and you can even support us through TapTap and M-Pesa. You can send that support. Please be a blessing. And I once again want to thank all the people. We did tell people, Nitura Gura Kanyamu. Now, some of the people have come back and supported us, and we want to appreciate you. We want to really appreciate you. We know you are £1, you are £10, you are £20, you are £50, you are £100. It's really appreciated. Continue supporting us. There is a project that we are doing all to do with this program, and every penny counts. Anything. Lydia Olette, good to see you, my darling. Support us. We've got a project for this Beacon of Hope, and it's good to see you. You are always my number one fan. We love you. We love you. We love you. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. Amen. Niajewase. TapTap Send Money Transfer has launched its app in Kenya. Send money to M-Pesa and Kenyan bank accounts. Send money quickly at the best rate. Hassle-free. Available in the UK, France, Italy, Spain, Netherlands, Belgium and Germany. Tumaki too.